Mwaka mũhĩtũku bũrũri wa Kenya wanĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ namba 92 thĩinĩ wa thĩ harĩ ũhũthũ wa gũtabania wonjoria, ũndũ ũrĩa wonekanire gũkorwo arĩ ikinya inene harĩ kũgucĩrĩria onjoria. Nĩguo kwagĩrithia maumĩrĩra macio na kũrora rĩera rĩa wonjoria bũrũri-inĩ, honge ngũrani cia thirikari ikĩnyitanĩra na rũhonge rwa wonjoria kĩũmbe kana KEPSA nĩmatabanĩtie kĩgomano nĩguo kũrora makinya marĩa makinyũkĩtio. These are some of the most critical. Minista wa iganda na wonjoria Aden Mohamed nĩ atarĩirie kũiganĩra kumana na wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ honge ngũrani, akiuga gũkinyĩria mũthia wa mwaka ũyũ marĩ na mwĩhoko wa kwambatĩria ikĩro itiganĩte cia wonjoria, ũndũ ũrĩa ũgũkorwo arĩ kĩguni kũrĩ Akenya othe. One of the key things that this government has embarked on in the last 4 years has been to do two key things: reducing the cost of doing business through major investments in infrastructure programs, some of which you have seen starting coming on stream, but also to improve the business environment, which is what matters to a lot of private sector people. Mwena-inĩ wake Kenneth Gathuma, ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda rũhonge-inĩ rwa wandĩkithia wa makambuni bũrũri-inĩ, nĩ atarĩirie atĩ mĩtaratara ya wandĩkithia wa kambuni nĩ ĩhũthĩtio mũno nĩ mĩtambo ya kĩrĩu kũrĩa o mũndũ o wothe no ahote kwandĩkithia kambuni hatarĩ bata wa gwĩkinyia wabici-inĩ cia wandĩkithia. We are talking about start to end back-end process, which has no interaction with the client. This is taking about 3 days, but when the system is actually down, sometimes it may be a bit delayed, and we obviously apologize for those small hitches, but they are basically birthing problems, and they happen in every particular launch of a system. Rũhonge rwa ũcirithania naruo rũgwetete mũbango waruo wa ica ikuhĩ wa ũhũthĩri wa njĩra cia mĩario ũtuithania-inĩ wa macira gatagatĩ ka makambuni ngũrani arĩ ta njĩra ĩhotithĩtie kũnina ndũgamano na njĩra nguhĩ na ya raithi. If you explain and perhaps ask for a little more time, you might be listened to. Not because the law says so, but because we understand one another. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mbatarũ wa Mwangi.